Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani agocwo njũĩ wĩ mwega na ndĩ mwega mwathani amenyereire na akanjĩrĩra muoyo wega nĩ tondũ akanya gaka Ngai atũhe nĩgetha tũke haha twarie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũũro waku. Wega kũmenya kiugo kĩa Ngai nĩ nyundo, kiugo kĩa Ngai nĩ mũcumarĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ thabuni. Hĩndĩ ĩrĩa twaria kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga thĩinĩ wa mũtũũro waku, na ndĩrenda kwarĩria thĩinĩ wa mũtũũro waku na twarĩrie rĩu na twake na tũtangathe thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ megwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũmũthĩ kĩrĩa kĩatũma njũke haha rĩ ndoka gũkwĩra no nginya ũngĩkiria ngoma iria ciothe ciũragia ciũria, tondũ hĩndĩ ciothe Saitani atũraga na ciũria. Nĩ kũrĩ ngoma citũraga ciũragia ciũria, ona ciũragia wahikire atĩa, nĩ kũrĩ ngoma ciũragia ciana ciaku ciathomire atĩa, ona nĩ kũrĩ ngoma ciũragia wonire wĩra atĩa, no nginya ũcikirie. Ngoma ndarĩ hĩndĩ etĩkĩra kũhotwo, na nĩkĩo mũra wa ithe witũ tugaga hĩndĩ ĩrĩa twahonoka ngoma itihonokaga. Hĩndĩ ĩrĩa twahonoka ithuĩ mbara itũ ona nĩ kuongerera yongererekaga. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ithuĩ twĩ thigari, na kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũthigari ahagĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ciothe gũtũra eiguĩte. Nĩ kũrĩ ngoma nginya kũu cia kũu kwanyu ciũragia wathire mũrĩmo atĩa, no nginya ũcikirie, na nĩkĩo hĩndĩ ciothe ikĩragia gũgũcokera thutha, tondũ nginya ũmũthĩ ũguo itirĩ cietĩkia. Na nĩkĩo ndoka hana kiugo kĩa Ngai no nginya ũcikirie. Ngoma icio ciothe ciũragia ũcireca ndũkũria kĩũria kĩu rĩngĩ, tondũ na irakĩũrire atĩrĩrĩ mwana waku ũrahĩtũkire atĩa, egũthoma atĩa twĩ gũkũ. Koguo nĩ kũrĩ ngoma itũraga irũaga hamwe na ithuĩ na no nginya ũcikirie. Na Kristo ũngĩrora Kristo gĩtũmi gĩake nĩgetha oke rĩ, okire gũkũma ngoma na gũtũma andũ arĩa mohetwo mohorwo. Na ũngĩthoma nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Luka ĩmwe rĩ, o hau hamwe rĩ, hĩndĩ Kristo aihũrio na roho rĩ acokire Ngai akĩmũtwara werũ-inĩ na nĩgetha akagerio nĩ mũcukani. Na kĩrĩa gĩatũmire mũndũ wetagwo Kristo ahote rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũrũ wa ithe witũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra thĩinĩ wa mũtũũro waku nĩ kiugo kĩa Ngai, na korwo wĩ mũndũ wa kũhũthagĩra kiugo kĩa Ngai. Wa kerĩ ũkorwo wĩ mũndũ wa mahoya. Ũngĩkorwo indo ici cierĩ gũtirĩ ndaimono, gũtirĩ ngoma ona ĩmwe ĩngĩkwenyenia na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tatiga kwĩra ngoma icio kamweke, ngoma icio ciaragia kwanyu cikirie, ngoma icio ciũragia kĩũria cikirie rĩu ciĩre tumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ ithuĩ nĩ tũhetwo hinya na wathani, ithuĩ tũkuĩte maguta ma Ngai, ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte ciana cia Ngai. Koguo ithuĩ nĩ tũrĩ na handũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, na nĩ wega gũthiaga ũguo ũkĩmenyaga ũguo. Kwĩ maũndũ marĩa ithe witũ ona ũtarabatara gũtinda ũkĩra mũhunjia maũndũ mangĩ ta homa mĩkũme. Rĩrĩa waigua nginya mwana waku rĩngĩ nĩ ũkĩra ũtukũ nĩ ahiũha, menya ĩyo nĩ ngoma mĩkũme, ona tiga gũtinda ũkĩoya thimũ wĩra mũhunjia. Aca, nĩ kũrĩ na maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka we, nĩ tondũ we onawe ũkuĩte maguta ma Ngai, nĩ tondũ we ũkuĩte ũthamaki wa Ngai thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ na hinya. Hũthĩra hinya ũcio mwana wa ithe witũ, to mũhunjia wĩna hinya, hũthĩra hinya ũcio wĩĩtĩkie. Na kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ wone Saitani agĩtũhinyĩrĩrie nĩ kwaga kwĩĩtĩkia, na ndoka gũkwĩra no nginya mwana wa ithe witũ ũngĩĩtĩkia we no ũhote. Harĩ maũndũ macio, harĩ moritũ macio, ngoma icio cia njohi cieragia kwanyu. Wakinya kĩndũ kĩa mbere ciarĩrie ciĩre ngoma ici mũtu gũkũ gũtikũnyuo njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngwenda humbũrie naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4:33 ĩraiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kũu thunagogi-inĩ rĩ nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na ngoma. Mũndũ ũcio agĩkaya akiuga atĩrĩ, Jesũ wa Nazarethi ũkwenda atĩa na ithuĩ, ũkĩte gũtũnina? Nĩ njũĩ we wĩ mũrekio mũtheru wa Ngai. No rĩrĩ Jesũ agĩetha ngoma ĩyo akĩmĩra atĩrĩrĩ, kira na ume thĩinĩ wake. Nayo ngoma ĩyo ĩgĩtungumania mũndũ ũcio hau thĩ mbere yao, ĩgĩcoka ĩkiuma na ndĩmwĩke ũru kana ndĩmũtihie. Ũyũ nĩ Jesũ, na nĩ tũiga Jesũ aumĩte kũndũ gwetagwo Kaperinaumu kana Galili, na kiugo kĩa Ngai kiugĩte agĩingĩra thĩinĩ wa thunagogi-inĩ ĩmwe. Na thĩinĩ wa thunagogi ĩmwe ĩyo rĩ nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na ngoma, na hĩndĩ ĩrĩa Kristo aingĩrire rĩ ngoma icio ikĩaria, na kĩndũ kĩa mbere iramba kũria Kristo ona nĩ iramũmenya. Ta makamũra wa ithe witũ nginya ngoma cia kwanyu nĩ ikũĩ, na nĩkĩo onaga rĩmwe ona twathiĩ gũtherema ngoma ya kwanyu tugaga demons nĩ icokaga thutha mĩaka 300 gũthiĩ mĩaka 400. Na nĩ kũrĩ o ngoma iria ciaragia kwanyu. Rĩngĩ gwitũ kwaragia ngoma cia njohi, rĩngĩ gwitũ kwaragia ngoma cia gũthũkia ihiko, na kwanyu rĩ ciaragia cia thĩna. No nginya kĩndũ kĩa mbere mwana wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ yaragia gwitũ.
kindu kiambe no nginya wingire bara-ini yo no umikirie tondu ngoma yo ni kuwi muno ni tuna haha ngoma ni iramenya nginya muru wa Ngai na ikamwira atiriri we niwe muru wa Ngai uria mutheru muno ukite gutunina tondu ciamenyaga Kristo aingira thiini wa cio ri aingira thiini wa thinagogi ri no nginya angikiria ngoma icio mwana wa ithe witu moro wa ithe witu no nginya onine ngoma icio cia kwanyu ndirathie na andu thiini wa miturire yao ri ni ngoma cia njohi ndirathie na andu thiini wa miturire yao ri Saitani akire hema kou na akiamba hema cia bangi hema cia kwaga kuhikanio mwana wa ithe witu tamakani kuwi ngoma icio no nginya ungicikirie tondu hindi ciothe ituraga ciagia kiuria na nikio Kristo ndambicanire ona ndarekire imurie kiuria ringi amerire kia na ume thiini wa mundu ucio ni andu igana umuthi uyu ndirariria ringi thiini wa miturire yao maturite maumetwo thutha ni maundu makwao maturite maumetwo thutha ni yumi cia ndera maturite maumetwo thutha ni mathina maria matatoririo na haria mbere no nginya ngimakiria na moro ithe witu moro ithe witu ni tuhetwo hinya na wathani ni turi na sabi na kiugo kia Ngai kiugite kiria giothe twa guku thi ona matu-ini ri ni kiohe koguo ithuĩ ri ni tuconnectitwo thiini wa guku thi na matu-ini moro ithe witu kuugite hinya wa Ngai amberie kwariria ngoma icio no cigukiria ngoma icio cia mĩrimũ kwanyu ngoma icio ciũragaga andũ na premature death ngoma icio citũraga kwanyu ciũragaga andũ na cancer ngoma icio ciũragaga andũ na cukari no nginya ũngĩcikiria no cingate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors: white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Maita maingi andu a Ngai kiria gitumaga ithuĩ tuhinyĩrĩrĩkio nĩ guoya atĩ ona ndũngĩhoya ndũngĩkũma ngoma ona mohoi-inĩ ũgĩthiĩ toro ona ndũngĩmĩgweta ndũgaitwo ũtukũ mwarĩ wa ithe witũ angĩkorwo ndũkũmĩkiria ũrĩthiaga gwaku ũkaiguaga nyau ikĩrĩra ũkaiguaga ciana irarĩra ũrĩthiaga gwaku ũkaigua kĩguoya nĩkĩ tondũ ngoma nĩakire itara ciacio kũrĩa mwarĩ wa ithe witũ no nginya tũngĩtharia itara ciothe Saitani anekĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ no nginya ũngĩtharia itara icio cia thĩna no nginya ũngĩtharia itara icio cia kũhinyĩrĩrĩka itara icio cia mathirĩ itũraga kwanyu mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ no nginya ũngĩrũgama mwanya-inĩ no citharie nĩ tondũ wewe wĩna maguta ma Ngai. Kristo menire ndikũbicana ngoma ĩno kiria ngũmĩra niĩ ndĩ na wathani ngũmĩra yume na tige mũndũ ũcio na kiugo kĩa Ngai kiugĩte agĩcoka ĩkĩmũgaragaria gũkĩrĩ ngoma imĩkaga cua thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ cia kũgaragaria ũkĩrĩ ngoma igaragaragia andũ thigũkũ ũgakora atĩ kĩhiko gĩaku gĩthũkaga thigũkũ nĩ kũrĩ andũ nginya nĩ ega mũno no thigũkũ tarĩ twakinya kahinda ga thigũkũ nĩ magũa tondu ngoma itũraga imatungumanagia thĩinĩ wa thigũkũ ndoka gũtangatha hata mũnabii wa Ngai mwarĩ wa ithe witũ tiga gwĩtigĩra no nginya rĩu ũngĩcikiria tangatha ndithemba ĩno ngoma ciothe cia gĩconoko ciũkaga kwanyu no nginya ũngĩcieheria no cikirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwarĩ wa ithe witũ tiga gwĩtĩkĩra ngoma icio citũraga ciũragia kĩũria na ndĩraria na andũ nginya thĩinĩ wa bamĩrĩ gwĩ kũndũ gũtahikagwo na gũtahikanagio ũgakora thĩinĩ
wa family yanyu gutire mundu muhiku na gutire mundu ona omwe wigaga kihiko ona re mahikite maumaga thiini wa kihiko no nginya wambe umenye iyo ni ngoma ya muthemba uriku mwari wa ithe witu no nginya urugame mwanya-ini umekirie ona yuragia ciuria icio iyo wahikirie atia iyo mundu aturaga kihiko-ini atia nikiona kihiko giaku mwari wa ithe witu giturite na ngui tondu ngoma itendaga mwambie kubicana nayo umire ati kihiko-ini kiu ri ona ni kwiyumiriria ona ukire ndu ndiarie nao maigaga ati matikaraga kihiko ni undu wore gikiga ni kwiyumiriria mwari wa ithe witu iyo ni ngoma yendaga ume kihiko-ini kiu ambiria kumikiria riu ndugetekenere kucokanirio na ciuria ndukameka mwanya ni ambiria kumiyariria ambiria kumingata thiini wa ritwa ria Jesu riu ni nira ndoka ta munabii wa Ngai na ndoka gutangatha ngoma ciothe cianarie thiini wa muturo waku twoka gucikiria thiini wa ritwa ria Jesu ngoma icio cieragia ndukarathimwo ngoma icio cieragia ndukagura ngari ngoma icio cieragia mwana wa ithe witu ndukahika na ndukahikania ngoma icio ciugagia igakunia na kansa twoka gucikiria thiini wa ritwa ria Jesu he undu umwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya Kristo kĩrĩa ekire ahũthĩrire hinya ũrĩa arĩ naguo agĩcikiria na agĩcingata onokorwo nĩ ciamũrũndire oma nĩ ciaumire onokorwo nĩ igũtiga ciahana ta cia gwĩkĩra nguraro mwarĩ wa ithe witũ oma no ikuma tondũ mbara gũtirĩ mbara ĩtarĩ nguraro hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa mbara nĩ ĩrĩ nguraro iria tũtigagwo nacio ona twĩka atĩ mbara ingĩ no nginya tũrĩhonia nguraro mwarĩ wa ithe witũ onokorwo nĩ gũkuoneka gũtarĩ kwega no nginya ũrĩhonia nguraro icio na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha nguraro icio arĩ mũkoretwo mũkĩrũa mbara ndoka gũtangatha nĩ ihonete nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũmwe wathire mũtharaba-inĩ na nĩgetha arĩhĩre kũhona gwitũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesu wa mbere no nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arĩ thunagogi-inĩ kuonania no ũkorwo nginya wĩ mũhonoku no ũkorwo na ngoma irakũgia kuonania no ũkorwo ni uthiaga kanitha na wi muhoi muno no thiini wa mutoro waku ni kuri ngoma yakite handu ni kuri ngoma ya mathiri ona gukire andu mathiaga kanitha na thiini wa miturire yao na ni ahonoku na ni maremio ni gutiga njohi tondu ni kuri gakoma ka njohi matari marwa nako no nginya ngimenya urwe nako thunagogi kindu kia mbere ri neminite ni kundu gwa kuongerereka koguo ni kuri ngoma cikaraga kundu gwitu kwa gutherema koguo ngoma ĩno yendaga mũndũ ũyũ ndakae gũtherema na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kwarĩria ngoma ciothe iria cikaraga kũndũ gwitũ gwa gũtheremera twoka gũcingata na tũtangathe na gũcitangathĩra ithuĩ nĩ tũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa kerĩ nĩ kũndũ gwa gwitũ kwa mahoya nĩ kũrĩ ngoma mwarĩ wa ithe witũ cikaraga kũndũ gwitũ kwa mahoya nĩ kũrĩ ngoma itendaga wĩhinge nĩ kũrĩ ngoma itendaga ũhoe nĩ kũrĩ ngoma cigiragio hoe tondu cikaraga kundu gwitu kwa mahoya na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka hata mũnabii wa Ngai ngoma ciothe nyitĩte anga yaku ya mahoya nĩkĩo mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ ũraremwo nĩ kũhoya ndoka gũtangatha anga yaku ya mahoya ĩrekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondu mahoya mau nĩmo matharaita ma andũ a Ngai rĩrĩa ngoma cianyita mahoya maitũ nĩ imenyaga rĩu nĩ cikũhota gũikara na thayũ na ndoka gũtangatha kuma ndagĩka ĩno arĩa othe mahoya mao mekũnyitĩtwo nĩ maroho moru na macaitani twoka gũtangatha marekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ maroho mothe manyitaga mahoya megũtũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa gatatũ rĩ nĩ kũndũ kwa mwaki ngoma nĩ imenyaga thunagogi nĩ kũndũ kwa mwaki hĩndĩ ĩrĩa koguo he ngoma cikaraga mwaki-inĩ witũ tondu ngoma nĩ imenyaga ndĩngĩhota gwĩtiria mwaki na he hĩndĩ mũndũ wetagwo Paulo arũmirwo nĩ nyoka thĩinĩ wa Acts 28 na kiugo kĩa Ngai kiugaga kwarĩ hĩndĩ ya heho aikari akirĩte magĩthiĩ magĩakĩria Paulo mwaki nayo nyoka ĩyo ĩkĩnyita guoko gwa Paulo no nĩ tondũ nĩ marĩ na mwaki Paulo ainainĩirie nyoka ĩyo mwaki-inĩ na ĩkĩhĩa rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ tũkĩra kĩmahoya nĩ kũrĩ nyoka itangĩtirie mwaki ũcio rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ tũkĩra fellowship rĩrĩa tũkĩra gũtungatĩra Ngai nĩ kũrĩ ngoma itangĩtirie koguo nĩ kũrĩ ngoma cikaraga mwaki-inĩ witũ itũraga ihoragia mwaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũtangatha wĩ ũkuĩte mwaki wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩna mwaki ambĩrĩria gũcina nyoka icio ambĩrĩria gũcina ũgo ũcio ambĩrĩria gũcina ũragũri ũcio nĩ tondũ wĩ ũkuĩte mwaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngoma ĩyo ĩikarĩte mwaki-inĩ tondũ nĩ kũrĩ maroho maikaraga mwaki-inĩ witũ matĩendaga
tokorwo mandiko megete mutikana horie mwaki wa roho mutheru wa Ngai koguo kuonania atiriri ni kuri ngoma cimekaga ciona thiini witu ni ciahoririe mwaki riakerie nginya na andu ringi kiroko kia muthenya wa muthi mwaki wa fellowship ni wahorire mwaki wa kanitha ni wahorire na nikona maundu maya saitania marehete ni tondu riria mwaki wahorire niguo ngoma ciagirire na giikaro gwaku tacokie mwaki wa roho mutheru wa Ngai tambiriria moro-ini witu gutungata Ngai tambiriria kuhunjia na no kuona ngoma icio ciothe ikaraga mwaki-ini no nginya ihie undu ucio ngiri ni kundu kwa utheri kundu kembe no nginya umenye riria mwaki wa kana ni urehaga utheri ni kuri ngoma cikaraga kundu gwitu gwa utheri ngoma yani hindi ciothe ciendaga tuture nduma-ini ni kuri maroho moro-ini witu matendaga tuone utheri ni kuri maroho ona ndiakirie na andu ringi kiogo kia muthenya wa muthi moro-ini witu uthiaga kuona utheri ati uthiaga mama kuona kamurango kahinguka ka wira rucio kaigua goka kaundu kangi ukona kautheri kauri ni kahingwo uthiaga kona ka connection ati haha kuringana na biacara ino ni ngona milioni 2 kana ni ngona milioni 1 kana ni ngona 100,000 no thutha wa kahinda kanini ri kamurango kau gakahingika tondu ni kuri ngoma cikaraga kundu gwitu kwa utheri na ni kiogo kia muthenya wa muthi ndoka haha na maguta ma Ngai maroho maria mothe maikaraga kundu gwitu kwa utheri maria magiragia tuone utheri ni twamaingata na twamakiria thiini wa ritwa ria Jesu ndoka gutangatha moro-ini witu muro-ithe witu ni ukuona utheri riu thiini wa ritwa ria Jesu we ni wakurehe utheri thiini wa family yaku ndugutura ndume-ini iyo ringi kwanyu gutigutura ndume iyo ya thina kwanyu gutigutura ndume iyo ya kugiyika we ni wakurehe utheri thiini wa ritwa ria Jesu ndoka gutangatha we ni utheri wa kwanyu tondu ni kuri ngoma cikaraga utheri-ini witu na tondu ni twacingata ndoka gutangatha riu ni ukuona utheri iyo biacara ni ukuiga riu ruraya moro-ini witu ni uguthii na toguthii kuo kuruta wira na uke na indo na ndoka gutangatha murango ucio ni wahinguka thiini wa ritwa ria Jesu undu ucio ngiri ni kundu gwa gukuirwo mirigo ni kuri ngoma ciendaga hindi ciothe tukuo na mirigo cikaraga kundu-ini gwitu nigetha ituturie na mirigo kundu gwitu gwa kwaurwo mirigo ugakora ni kuri ngoma cikaraga kuo ndiraria na andu thiini wa miturire yao maturite na mirigo ya njohi andu maturite na mirigo yo tharia andu maturite na murigo ya maundu matiganite ni tondu saitani ri ndendaga ona mahonoke ndendaga thiini wa miturire yao Ngai Kristo anengerwo mirigo yo kiogo kia muthenya wa muthi inyuĩ mwĩna mĩrigo ya mĩthirĩ ndoka gũtangatha mĩrigo ĩyo ti yanyu ĩyo mĩrigo nĩ ya Kristo inyuĩ mwĩna mĩrigo ya gũkomba ndoka gũtangatha mĩrigo ĩyo ti yanyu nĩ ya Kristo nĩyo ngoma cimũtũragio nĩ mĩrigo twoka gũcingata na twoka gũcikiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũkĩrĩ ngoma citũraga ciaragia na ciũragia kĩũria mũndũ ũyũ ahonokirie atĩa tũkũmũtũria na mĩrigo ĩno ndoka gũtangatha mĩrigo ĩyo rĩu nĩ yakwaũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rũcio ngĩrĩ ni kundu gwa kuharerwo kehia thunagogi ni kundu gwa kuninirwo kieha gitu konania ngoma ĩyo yaikarite kuria tuninagirwo mundu uyu angianinirwo kieha na ndiari na thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mwana witũ nĩ uri na kieha ma nĩ uri na maundu mwana witũ maratũma cakae ũtũraga na kieha rĩngĩ gĩa ciana ciaku ũtũraga na kieha kia mũthuri waku ũtũraga na kieha gia family yaku na kĩongo kĩa mũthenya wa mũthĩ angĩkorwo Kristo nĩ akiririe ngoma ĩyo na yo ngoma ĩyo ĩtũragie gwaku na kĩeha nĩ twamĩkirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩyo ngoma ĩtũragie ciana ciaku na kĩeha nĩ twamĩkiria na twamĩingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndoka gũtangatha ta mũnabii wa Ngai we nĩ ũgũkenera mũtũrĩre waku we nĩ ũgũkenera ciana ciaku mwana witũ nĩ ũgũkenera kĩhiko kĩaku nĩ ũgũkenera gũtherema gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩeha gĩothe gĩkũragia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ twagĩkiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũndũ ũcio ngĩrĩ nĩ kũndũ gwa kũrĩhwo na nĩ kũndũ gwa kwambarario. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center.
We offer all types of terrazzo materials, including white cement, all colors of chips, and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Koguo nĩ kũrĩ ngoma cikaraga kũndũ gwitũ kwa marĩhi. Nĩ kũrĩ ngoma cikaraga thunagogi kũndũ gwitũ gwa kũrĩhĩrwo. Na ndĩraria na andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao mamwaka ũyũ nĩ wathira. Mwarĩ ũyũ witũ nĩ ũrutaga wĩra na nĩ ũthũkũmaga. No ũgakora thĩinĩ wa mbeca ciaku ndũrĩ ũndũ ũngĩonania ũrĩa wĩkĩte nacio. Tondũ nĩ kũrĩ ngoma cikaraga kũndũ gwitũ gwa kũrĩhĩrwo. Ũkoraga mwarĩ ũyũ witũ ona nĩ wĩtungumanagia mũno. No ndũrĩ marĩhi ũmũthĩ ũguo ngĩina ũrĩa wĩkĩte. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ ngoma cikaraga kũndũ gwitũ gwa kũrĩhĩrwo. Na niĩ ndoka haha ta mũnabii wa Ngai, ndoka gũtangatha rĩu we nĩ ũkũrĩhwo. We mwarĩ ũyũ witũ nĩ ũkuona mbeca. Ndoka gũtangatha we nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwarĩ ũyũ witũ ndũkũgiĩka rĩngĩ. Ndarathima wĩra wa moko maku. Nĩ ndarathima wĩra ũcio ũraruta. Angĩkorwo nĩ wĩra wa kũgocithia Ngai, we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũrĩhi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ gwa kwambarĩrio. Na ndoka gũtangatha mwarĩ ũyũ witũ ona tũgĩthiĩ 2024 atĩ Ngai nĩ egũkwambarario. Tondũ nĩ kũrĩ ngoma cikaraga kũndũ gwitũ gwa kwambarario ikagirio mwarĩ ũyũ witũ twambarario. Na niĩ ndoka haha ta mũnabii wa Ngai, ngoma ciothe cikaraga kũndũ kũu gwaku gwa kwambarĩrio nĩ twacingata na twacikiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha mũtũrĩre waku nĩ ũkwambarario. Ndatangatha ciana ciaku nĩ ikwambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ wetĩkania na niĩ atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ, nĩ kũrĩ na ngoma cikaraga gwaku gwa kwambarĩrio na rĩu nĩ ciehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoka kwarĩria mũtũrĩre waku na kiugo kĩa Ngai atĩ mũtũrĩre waku kuma ndagĩka ĩno mwarĩ wa ithe witũ nĩ wacenjia na rũciũ rwaku nĩ wacenjia na rĩu nĩ wambararia. Tondũ ngoma ciothe icio cikaraga kũndũ kũu guothe twagweta nĩ twacikiria na twacingata thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ. Nĩ njũĩ nĩ waiga amen. Tekũhoere Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambarario nene waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watwarĩria. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka Mwathani wa gũtũhe mũthamaki ga gũkiria ngoma iria ciothe ciũragia ciũria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na ndĩraria na andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mũthamaki mohetwo nĩ njohi, andũ matatheremaga, andũ ciana ciao mũthamaki ciohirwo. Rĩu kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ngoma ciothe ciũragia ciũria na cianaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twacikiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngoma ciothe igiragia tũthereme, ngoma ciothe igiragia twambarario, ngoma ciothe mũthamaki cikaraga mĩaki-inĩ itũ, ngoma ciothe cikaraga mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ twacikiria na nĩ twacingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha mũtũrĩre wa mũndũ wothe mũthamaki ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera, arĩa mohetwo nĩ twatangatha kũhoywo kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mohetwo nĩ mathirĩ nĩ twamarute mathirĩ-inĩ macio, arĩa mohetwo nĩ irumi cia ndĩra nĩ twamarute irumi-inĩ icio, arĩa mohetwo nĩ irumi cia tĩri nĩ twamatigithũkania na ũndũ wa irumi cia tĩri. Na twatangatha mwaka ũyũ mũthamaki ũrĩa ũkinyĩte hau, twatangatha nĩ mekwambarario, nĩ twatangatha gũtherema, nĩ twatangatha gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarathima mũtũrĩre wa mũndũ wothe Ngai ũrathikĩrĩria, arĩa matauma na thayũ ndatangatha thayũ waku Mwathani, arĩa mauma arwaru nĩ ndarekereria mwaki wa ũhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ twakirie mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ĩyo ya kansa, nĩ twerie kũma kwayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ twarie kaba ya mwaki igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Twatangatha mĩtũrĩre itũ ndĩkumie cicio-inĩ ciao, ndatangatha mĩtũrĩre ya ciana citũ ndĩkumie cicio-inĩ cia ũragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twathũkangia agreement ciothe cia ngoma, kanitha ciothe cia Saitani nĩ twacitarũanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na twatangatha ithuĩ tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana,
twahoa na twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ njũĩ nĩ waiga amen, na kuga amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Ũngĩenda kwaranĩria hamwe naniĩ, rĩngĩ wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoe, rĩngĩ wĩna ũndũ ũrakũgia, no ũnyite na namba ĩno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727397608. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727397608. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday, nĩ tũhoyagĩra andũ na tũkona andũ na tũkaria nawe hamwe kwa mwe, nĩgetha maũndũ macio marakũgia tũgatangatha nĩ makinya mũico. Ngoma icio cikaraga promotion yaku, no ũke tũcingate thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ. No ũke Thursday kuma kĩroko thaa 4 nginya hwainĩ, nĩ ũgũka ũngore na tũhoe hamwe. Umĩte na Kagundo Road, ũkumĩra haha kwa Manji Police Post, ũikũrũke na njĩra ya kwa Maĩ, nĩ ũgũka stage yetagwo Mũng'etho, twĩ hau mbere ya Mũng'etho. Umĩte na Dandora, ũkumĩra stage yetagwo Toto, ũringe reri, hau ũkũringa reri magũrũ, nĩ ũgũka handũ hetagwo Kinyago Secondary School, twĩ hau mbere ya Kinyago Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũremetwo nĩ gũtiga njohi, thigara, maũndũ marĩa mothe ũraigua nĩ makũgĩteire hinya, ũka mũthenya wa Friday kuma kĩroko thaa 4 nginya thaa 8, ũke twarie hamwe na tũhoe hamwe, na ngoma icio ciothe tũcikirie na tũcingate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathimwo mũno. Shalom, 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 shalom. Gĩa na thigũkũ njega iyũrĩte kĩrathimo kĩa Ngai. Shalom.